Nĩ athaki a timu ya VegPro FC ya kuma mwena ũyũ wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru magĩthiĩ na mbere na meharĩria ma mũthia mbere ya ĩnyitĩte ũgeni timu ya MKU FC ya rũhonge rwa Nakuru mũthenya wa rũciũ harĩ kĩmera kĩerũ kĩa ligi ya FKF division ya kerĩ ya zone A kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa VegPro Longonot Horticulture Complex. Kocha wa timu ĩno Anthony Lutiku augĩte nĩ eharĩirie kwandĩkithia ũhotani wa mbere mũthenya wa rũciũ. Kitu ya kwanza ni zile mechi zetu za nyumbani mwanzo zote lazima tushinde. Kumana na gũkorwo timu ĩno nĩ ngathĩ ĩraikũrũkirio kuma ligi ya division ya mbere, yugĩte itanya rĩayo mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ kĩerũ nĩ kwambatĩrio ngathĩ ĩtigĩrĩre nĩ yacoka thĩinĩ wa ligi ĩyo. Nĩ twĩharĩirie mũno kuma ici nĩ mĩeri ĩrĩ kuma twanjĩrĩria mazoezi, nĩ twĩharĩirie wega mũno. Ũrũgamĩrĩri wa timu ĩno wĩna mwĩhoko atĩ nĩyo ĩgũcokia riri wa Naivasha harĩ mũthako ũyũ ta ũrĩa kwarĩ na hau kabere. Kick off ni saa 7 kesho, so we are going to win that match. Ti ũndũ mũhũthũ, no tũrerutĩra ũrĩa tũngĩhota, twĩna mũgagano tũkũhaica hau hangĩ. VegPro Football Club. Timu ĩno ĩrĩa ĩkoretwo rungu rwa kambuni ya ũkũria wa mahũa ya VegPro mwena ũyũ wa Naivasha mũthĩ nĩ yamũkĩrire uniform cia tracksuit kuma kũrĩ ũtongoria wa kambuni ĩno. Na gũkorwo tũkĩmagũrĩra uniform ĩno nĩ kũmekĩra wendo wa kũigua kweri onao nĩ part and parcel of Longonot Horticulture Fair Trade, na nĩkĩo tũmagũragĩra iheo ta ici, na ona nĩ makoragwo me kĩonereria atĩ mangĩrũgama wega na mathiĩ matoranĩtie na kũngĩ mbere, VegPro nĩ kũmenyeka kũraya na kwariĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma kĩharo-inĩ gĩa kambuni ya mahũa ya VegPro Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.